Arĩ njĩra ĩmwe ya gũtabania mogarũrũku manene sekta-inĩ ya ũrĩmi, Minista ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ atabanĩtie gĩikaro kĩa ngathĩ ya igũrũ kĩrĩa kĩrehete hamwe honge ngũrani cia thirikari, kamĩtĩ ya ũrĩmi bunge-inĩ ya bũrũri, o ũndũ ũmwe na ya Senate, gĩikaro gĩkĩ gĩkĩiguithanĩria kũhĩtũkia mawatho marĩa marongoreirie kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. The cohesiveness of our ministry and how as different sagas within the ministry we are going to work together. The theme that we adopted for this meeting was essentially import substitution. What are the necessary interventions? The necessary interventions for import substitution. Accepting that we are spending $500 billion shillings per annum, and we know what $500 billion can do, if we had it in our treasury. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mahiũ Jonathan Mweke agĩteterithia harĩ bata wa gwĩka mogarũrũku mawatho marĩa mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda nĩguo kũhe kamweke rũhonge rũrũ gũkũra. Legislative reform is very urgent in our sector because we are facing new realities such as climate change and drought pressures, rising food insecurity and input costs, fragmented regulatory systems, and global market competition and export standards. To respond effectively to these realities, our laws must modernize and create an enabling environment for productivity, commercialization, and resilience. Bunge nao nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩkũnyihia gharama ya kũgũra irio nja wa bũrũri. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi bunge-inĩ ya bũrũri John Mutunga akiuga gũcenjia kwa rĩera na riũa rĩa ihinda inene nĩmo maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria ng'aragu. So climate change is an issue. As a sector, I do not think that Kenyans expect anyone else to come from somewhere and advise us. I think we should be able to advise Kenyans on what to do. So we need to really be careful on clear on our forecasts, how to interpret the weather forecast, how to advise Kenyans early enough, and the mechanism that we use need to be effective so that Kenyans can hear from us quite early. Oho mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ kũiguithanĩirio bata wa kũgacĩrithia thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ honge ngũrani ta mathukuru kũgũra irio iria ikũrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Kahinda-inĩ o kau Senator Hezena Lematian akiuga harĩ bata wa kũhotithia mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania na ũrĩmi kũhĩtũkĩra gĩthomo na kũhũrwo njeki. Makĩria ma ũguo Kagwe nĩkĩtie rĩtana sekta ĩno kuongererwo mbeca iria igayagĩrwo nĩ thirikari, akiuga nĩyo ĩcangagĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti gũkũ bũrũri-inĩ. We aim to ensure that we strengthen our agricultural sector in the country, and something that has come up during this retreat has been the lack of funding for the education of students in agriculture. We are going to work on that as the legislature, and we are also going to lobby the Kenya young parliamentarians. Imwe cia ndereti iria ciendekithĩtie kũheo kanya ka mbere nĩ hamwe na ndereti ya kuigana kũruta riboti cia ũrĩmi na njĩra ya kĩrĩu mwaka wa 2026, ndereti ya rũhonge rwa kũiga irio na biacara, mogarũrũku ma watho wa mĩmera, na ndereti ya kũhĩtana na tũtambi na ũgitĩri wa mĩmera gatagatĩ ka ndereti ingĩ. Mogarũrũku maya marongoreirio kũgacĩrithia ũigi wa riboti cia ũrĩmi, ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, ũgitĩri wa irio na kũhingũra thoko thĩinĩ na nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.